kameme kayo ka muinge ni mwaki utahorekaga ni ndauma njitagwo Dan Hoinaina. Nikinige ande ni mwaki utahorekaga no uhorio nawe agikoni we o hindi kenyuaria nandikia moho niamenyire nego sanduka namenya uria kite ari kanyamo cio aigua kenyua iratu aigua uria kurathie ahurera mohoro arauga atiriri atongoria matutigithio teti nake tigana na njorua cituthiĩ nake thie mugunda tondu ndithiraga we kenyua iratu wendia migunda atũngĩte gynecologist ati nĩramenya arĩa mahonete mateo na arĩa arwaru na macelebrity arĩa matabatiĩ gũka kũrĩra haha arĩria andũ ũcio rĩrĩa tuĩkĩte cancer gynecologist athiĩ kwĩ Dani akaiga atĩa akwĩrire atĩa anjĩrire atĩrĩrĩ ona tinie koragia nani koragia na andĩki a mohoro aiga atĩa tatuhe icio president atutigithio teti nake mahang'anie na ki na wĩra na rĩera rĩa wonjoria na rĩu nake atũtigithie Wanjoro ukaiga atĩa Wanjoro na ndauga atigana na njũrũ itu ya kothi nawe wauga endie ki kana mũkimwĩte haha mũhũrĩre mũmwĩtĩte anoka haha onake akarĩra mũno onake nĩ arĩa morestwo kamuhurire muhurire arira niki ni gutuma iratu kana ni gwithesa agituma iratu muhurire uko na kuigwa rehabilitation we need kamemeri no we have to hear from the horse mouth niambite guitheria cia migunda muhurire Mashaka ya ithatũ mũhari wa 22. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Ikauga nĩ ũndũ wawe. Aruka meme. ogwĩtatĩra wĩ mwana ũrĩkũ nĩkĩ marauga ciamania Hi. Happy New Year. Ũgĩtetera wĩ mwana ũrĩkũ wa bũrũri mĩgũnda ndĩthiraga ya ndĩ mũgũnda ũcio ndũngĩthira ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga no tũrakĩũria atĩrĩrĩ mbinu za kuaminika kutoka patigani kutoka TikTok handũ ũreke kuba ime yake na ciana iria ingĩ irakunũka we ũrathikĩrĩria kameme wĩ mũgũnda na nĩ we wĩ client yakwa no me akoja tena broti njeru haha njijabamu no kwenderio gatagatĩ-inĩ ga thimũ itũ na deposit no igana wĩ yake no gũkĩrĩ ũguo nĩ tũroria atĩrĩrĩ baba kũratuĩka nĩ ũtuĩkĩte atĩ njorua kothi gynecologist njatacokera hau ha baba nĩtwĩte wega ma atĩ mararĩhera nĩ kwaga kũhona Kenya witũ mbinu ũguo nĩguo ũramenya wĩ kũu mũgũnda broti ĩyo njerũ
hena andu magukihona magioka gukiaria na riu wewe ta ndagĩtarĩ ũramera atĩa ni ndita ndagĩtarĩ andu mambe mahone wewe ta ndagĩtarĩ wa mĩgũnda kana wa andũ kana gynecologist no wega tũtherie tondũ ndũĩ nĩ waheirwo wĩra bũrũri mũgima wewe chairman wa RESA Association of Real Estate na kũgirĩrĩria andũ matigakĩio rĩngĩ rĩu matiraiywo nĩ ũrarĩkirie ũcio mawĩra mothe no nginya tũkaruta kũbaima kũruta ũrĩkũ ndũ ithenya rĩrĩ nĩ kuona ndĩrona agĩte mũndũ ũngĩikarĩra mũirau hagĩa mũndũ rĩa gynecologist rĩa gũtara na wewe chairman wa RESA na we director wa maono na riu wewe supervisor gynecologist wa Njorua ya Kothi director wa maũndũ macio mothe rĩu no nginya ndore nginya mĩikarĩre nigetha andũ othe magĩteithĩke tondũ ndamenyire andũ mangĩrega kũgacĩra mũno na mĩciĩ no maimũ nĩ kũgũra mũgũnda nĩguo menyete niguo tareke ngũrie chairman witũ wa RESA Kenya ng'ima tondũ na ti Kiambu na ti Thika na ti Juja kũu Raka gĩthimi gĩaku kĩrakuonirie andũ gũkũ mararĩra nĩ kwaga kũhona ngoro ĩhonaga tweka atĩa ndagĩtarĩ tondũ he ũngĩ ũroka he wetereire nĩ kũingĩra araingĩra wona handũ handĩmũ address nĩta kama nyambe njarie mbere yoke ta mwĩre tondũ nĩ akũrĩra nĩ haha reception nĩ Njorua itũ ya ũmũthĩ our dear my friend atĩ ũrauga eke atĩ ambe acoke ũmũthĩ twĩkĩre nyĩmbo nĩoke tu producer witũ producer tondũ wa kũrĩa no kũragĩteithia tondũ kũrĩ andũ marĩ o hau arĩ kũrĩ andũ marĩ o station ĩyo arĩ rĩu nahota gũgĩteithĩka andũ nĩ matigĩte kũiywo mĩgũnda chairman andũ matirĩ matiga na nĩguo tũrageria nĩgetha matige chairman no tũkenia ndũgĩikie cia maitho niĩ kwanja iria ndĩramba gũtũma thaa ici nĩ cia T-Master agũre kamũkwa eite ũhoro ũyũ wa gũtarana eite ohe Stacy moko Stacy nacio wĩ nacio akĩmemerekia nĩikagia moko rĩu nĩgetha moko Kenyua wa maono, you are obsessed with us. You are obsessed with us. You are a paranoid. Nĩ kũrĩ maũndũ no gĩtarana handũ ha kwaria nĩ ona harĩ ũndũ ũngĩka ta njĩra atĩrĩrĩ Stacy ũrenda ekwo atĩ hasa moko nĩ mathiaga mũno niĩ na niĩ chairman ũkuga niĩ na niĩ nginya ndĩha niĩ na niĩ urenda thondeke awa nake wa Kirumba ndĩrĩga kũrĩra no yake yarĩ genuine ndĩrĩciragia rĩngĩ ahota gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ ũguo hĩndĩ ĩho ciana nĩ arĩrire mũno rĩu ndamakĩte nĩ ndacokire ngĩmenya nĩ situation rĩu o hau mĩtambo-inĩ twarĩrĩte rĩta tũririkanie Njorua itũ nĩkĩ ciana ciĩkĩte kĩndũ mĩeri ĩrĩ mĩthiru no gĩaku kĩrĩro kĩarĩ genuine tondũ kĩarĩ gĩake tondũ nĩ atumia mahutĩtio mũno rĩu nĩ ndamakĩte ngĩona kayo gĩthiĩ ũguo rĩu nĩ ndonire nĩ kaũndũ kau tu rĩu nĩ ũkoretwo gĩthiĩ wega ũngĩmũtara atĩa rĩu harĩa angĩkorwo rĩu agĩkĩria ndũĩ no ngũkĩaria nĩ ngũgĩkia nake Gathemba rĩu Gathemba nake nĩ tweteire ndagĩtarĩ kabica keho no rĩu titikwaria iPhone ya chatuni menyerere atĩrĩrĩ Kinyua witũ
Na we nĩ wathecirwo cindano ici cia covid. Nĩ nĩ twathiĩcithirio mũno nĩ Uhuru, nĩ itũthũkĩire mũno kinyua witũ. Na nĩ ithuothe. Kuonania ndakorwo ndĩ casualty. That was one of the casualties. Yaga gũkũhe stroke ĩrathokia mũtwe. Na ngani andũ kũnuma tondũ ndĩ ciama. Ndĩronire mũndũ ũngĩandĩkĩte hau comment-inĩ nĩ arĩ kanyama. Nĩaria mũno. Rĩu ndeto ici nĩ ndĩrenda andũ mamenye ndĩ chairman. Mũthuri wa itũũra. Na wa njorua ya kothi. Director wa maono. Rĩu koguo andũ marore mũno comment. Rĩu makamenya no maũndũ ndĩrageria gũkĩrũnga nĩgetha makĩgie na wagĩrĩru. Nĩ marakũruma. Rĩu imagine director akĩrwo ũguo atĩ na kanyama. Na director nĩ aikarĩte akaigua njorua ĩrokire maita merĩ no kũrĩra ĩrarĩrire nĩ toro. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũraiguire director. Gĩtĩkĩra gũgĩũka atahonete. Wendia mũgũnda, see you. Happy New Year. Happy New Year. Thank you so much. We love you. Love you too. We love the whole team. Thank you. Thank you. Keep it up. Na watu wanakupenda. Ndio nĩthiangaga ndari South Africa, ndari USA. Na wathiĩte na ngari. Maraiga atĩa? Andũ acio menya nĩ makwendete mũno magũthikagĩrĩrio na thaa ici. So thank you so much. We love Kameme. Koisan. Koisan. Ona itonga nĩ ithũkĩte mũtwe. Gũtirĩ wĩ ha muoyo. Arauga tũthikagĩrĩrio nginya nĩ Koisan. Andũ matige kũmũruma. Angĩ marauga atĩ kĩnyua na ti kanyama nĩ kĩnuku. Njorua yako. Loading.